Ido cia mamilioni ma mbeca ni ihete na gutuika mohu thutha wa Mwaki gũcina nyũmba inyanya itura-ini ria Gitaru mwena wa Kabete. Kindu turogio na kimafuku maciana mabagi uniforms yothe ido taisi mani magazi mafriji marari nyũmba kila kindu document ciothe ginya ma title D birth certificate cia ciana ciothe iraheriire guku. Amwe aria marete kirebu ino marekuirwo gutua nduka na kuingira nyumba iria iriganitie na kuria kuraheyaga na marethara na indo itiganite maingirira nyumba gwakwa maraiya marakuwa electronics TV radio DVD na home theater indo tu cia muthembo cio machoka maingira gatuka ngora wajigira mutumia aria na komaratua marakuwa hakuhi indo ciothe na hario gatuka kangi hau ka mukombori na kora kwa ni gatuirwo na kora kwa indo ciothe kurekuirwo Mwaki uyu uraumanire na thina wa thitima muingi uraremererwo ni kuhoria na uratherema makiria kuona imwe cia biashara iria irare ho ni ya makara na ahoria a Mwaki account ya Kiambu matinekinia na ihenya ni turateithanirwo ria othe tungira hotire gwika nigetha tuonekane ni kugutharika kindu no ni undu wa ruhuho Mwaki urakorwo munene uranyita nyumba ciothe kuringana na ruhuho na waya ciothe cia thitima tondu waya irari live kwacokia kuragia na blackout thitima cirarengeka na riu naguo rumu Mwaki urakorwo wa domestic wakanite ruriri mbiru nene runyitite nyumba ciothe forciale family ithathatu na andu kurari na business igiri haria mbere thini wa broti ino makiria ma family mirongo ire na ithano iria maraikaraga nyumba ici sihetwa uteithio ni governor wa Kiambu na muinge urenda kambuni ya thitima kuigiririka na uthuthuria warika irugamirire hathara iria matungitio rugo kumwe Mwaki na nitureciria ni thitima to ciora ciracokire thutha wa ndagika ta ithano kana inyanya na hwendi niguo Mwaki ucio uronekire kwoguo no njurie ana ruruho ngirwitu rwa Kenya Power ruitikire guka kurora na kwases damage irerekikire guku ona mahote kuri handu itu kwaguo ni no hoe thirikari to twina ya county ana yetuthita ngire andu acia Kenya Power nigetha moke monore uri mangicokia garama ni andu itu handu ini ha Inoro TV kuma Gitaru Kabete county ini ya Kiambu jetago Charles Gikunga wa Kariuki